mũciĩ wa andũ othe, reke tũkũngũĩre mĩaka 10 ya ũhotani. iNooro TV. Getwo Karo Kinyugo Mwaura. Niĩ njĩtagwo Karo Kinyugo Mwaura, ũguo nĩguo ndĩĩtaga. Niĩ njiarĩirwo kũrĩa Mathioya na kũu nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Ithuĩ twakũrire twĩ TV kwaragia Gĩthweri na Gĩthũngũ. Rĩu rĩrĩa gwatuĩkire kwĩna TV ĩrahingũrwo ĩrĩa aragia rũthiomi rũrũ rwitũ rũrĩa ndũrĩte nyendete kuma ndĩ mũnini rĩ, nĩ ndakenire mũno. O ta ũrĩa twakĩmenyerete kwaria na rũthiomi rwa Gĩthũngũ na Gĩthweri rĩ, tũgĩũka rĩu no nginya ũmenye maũndũ mothe maratwarana na kĩ na ciugo cia Gĩkũyũ. Na rĩu ona rĩrĩa tũraria nawe Gĩkũyũ ũguo nĩ gĩkoragwo gĩ kĩhũthũ, no rĩrĩa woka gũkĩrutithia wĩra TV-inĩ, hau no nginya wĩcirie na ũrutithie meciria na ihenya mũno. Warĩ wa mbere ingiuga mũnene warĩ rĩrĩa Pope Francis acerire gũkũ bũrũri-inĩ na oka nĩ twerirwo we nawe nĩ inyuĩ mũgathiĩ na mũtũmemerekerie live ĩrĩa ye mwe kwa mwe, mũtwĩre Pope okĩte kũ, aumĩte kũ, mũheane history ya kanitha gatoreki, muge nĩ maũndũ marĩkũ agũkorwo agĩka nĩ acemanĩtie nao. Ndaririkana rũciũ bũrũri wetereire tukorwo tukiheana rũgano rwa Pope gũcera gũkũ bũrũri-inĩ, na Ngai nĩ mwega na twahotire na tũkĩruta wĩra warĩ mwega mũno. Over the years iNooro nĩ thiĩte ĩgĩkũraga na njĩra nene mũno. Ndokĩte ndĩ mũhunyũku, ndikĩrĩ o mwega rĩu. Nĩ andũ aingĩ mũno menyete na nĩ maũndũ maingĩ mũno menyete ihinda-inĩ rĩrĩa ngoretwo ngĩruta wĩra gũkũ kwa Royal Media Services na makĩria ceceni ya iNooro TV. Tabarĩra nyingĩ mũno cia kũmũcanjamũra na ingĩ cia kũmũthomithia maũndũ matiganĩte nĩ ndona tũgĩkuhĩrĩria mwĩroreri witũ na njĩra nene mũno, toguo tũkoretwo tũgĩka uge waku, tũgathiĩ matũũra-inĩ tũgathikĩrĩria maũndũ marĩa andũ marenda kũigua na maũndũ marĩa andũ marenda gũthoma na ũrĩa mangĩhota gũtũma ciũria ciao kũrĩ ũtongoria wa bũrũri na kũrĩ kanitha na kũrĩ maũndũ marĩa mothe mangĩenda. Koguo othe tũkoragwo tũgĩkinyĩra eroreri aitũ na njĩra cia mwanya. Ndĩna ma nĩ tũgũthiĩ na mbere gwĩkĩrĩra makĩria nĩgetha ona mũndũ enjĩra akamenya ceceni ya mbere angĩrora thimũ-inĩ yake kana kompyuta-inĩ yake ona arĩ nja wa bũrũri nĩ kwa iNooro TV. iNooro TV nĩ mũciĩ wa andũ othe.